maria mamoteto ragi gatheti-inĩ. Thaicũ nĩ thaa ĩmwe gatigarĩrĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa gatandatũ ngĩrora na ngĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ndĩna ngathĩti ithatũ kama kawaida ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya The Standard, People vs Mbadi, ngathĩti nĩ gũtarĩria ĩratarĩria budget irathwo mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ nĩ magĩcũthĩrĩirie mũno nĩgetha maigue minister wa mbeca wĩtagwo John Mbadi maũndũ marĩa kuga ĩno nĩ budget nene mũno ya makĩria ma ciringi tririoni 4.8. Budget ino irathomwo o riria Kenya makoretwo magikaya. Kenya ni makaite muno makoiga garama ya mũtũrĩre nĩ manĩthiĩte maũndũ megiĩ mathogora ma indo namo nĩ makoretwo makĩambatĩra gĩkĩro kĩrĩa gĩtagwo kĩa inflation na inflation nĩ kogora mũnene wa maguta koguo gathĩti nĩ ĩratarĩria gathĩti igaĩrega tondũ bũrũri ũyũ wĩna mathirĩ na bũrũri ũyũ wĩna mathirĩ ningĩ ya Kenya no marakaya makiugaga maũndũ nĩ maritũhire mũno. Minister arageria kũbanga maũndũ macio mothe amenye ũrĩa thirikari ĩkuona mbeca ũrĩa thirikari ĩgũkinyanĩria mĩbango yayo ũrĩa Kenya aya marakaya makiugaga maũndũ nĩ maritũ ũrĩa megwĩkorwo magĩthaĩrĩrwo. Kaũndũ gaka gathĩti ya People Daily roiga nĩ kaũndũ ga kũgeria kũiganania no nĩ kaũndũ gegwĩko ge karitũ mũno. Ngathĩti ya The Nation nayo ĩna rũgano tofauti kana tuge muthenya wa budget nation economy wega mũthĩ nĩ muthenya wa World Cup nĩguo ya nega coke like no rĩrĩa muthenya wa World Cup ndĩra thakĩrwo Messi kũrĩa mũno na da andĩgirio go athaki marifari visa itari ya mbere ĩrĩirwo nĩ Mumi. Gathĩti na gaĩ tũtarĩria ũhoro wa mbĩtĩka cikoragwo cietereirwo mũno thĩinĩ wa the cia World Cup. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Muthenya wa mũthĩ nĩguo minister wa mbeca wĩtagwo John Mbadi aratemania budget nene ya ciringi tririoni 4.8. O rĩrĩa mũng'ethanĩro naguo aratemanĩtie budget ĩrĩa maroiga atĩ nĩ ya kũrũmbũiya mabataro na makaya ma mũingĩ yao ĩrarĩ ya ciringi tririoni 4.3. Mũng'ethanĩro mendekithia-inĩ mao maroiga ũhoro wa kũnyihia mahũthĩro ma kĩmbeca ma gĩthirikari makendekithia gũthario kwa mũtaratara wa SHA na makoiga ona magoti ma nyũmba Kenya matibatiĩ gũkorwo makĩhũrwo magoti maya tondũ maũndũ nĩ mathiĩ na mbere na kũritũha na oho nĩ marendekithia thirikari ĩkorwo ĩkĩroria mbeca nyingĩ mĩbango-inĩ ya gĩthomo na mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ. Mũng'ethanĩro nĩ kuga ũroiga mbeca nĩ ikoretwo igĩtwarwo kũndũ gũtarĩ na bata mũno maũndũ ma gĩthomo na ma ũgima wa mwĩrĩ makoneka magĩthiĩ na mbere na gũcoerera. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩrĩ na nditi nene mũno tondũ Akenya nĩ makaire mũno nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Kenya nĩ maroiga mathogora ma indo mothe nĩ mambatĩrĩte mũno ĩrĩa ndoiga ĩtagwo inflation na mũno ĩno nĩ inflation ĩrehetwo nĩ ũndũ wa thogora mũnene wa maguta. Thĩna ũngĩ nĩ atĩ Akenya nĩ ũndũ wa gwĩkorwo nĩ magũthĩtwo magoti maritũ Akenya matirenda kũigua ũhoro wa kuongererwo magoti mangĩ merũ. Mũkenya wa kawaida nĩ okĩrĩire thirikari na koiga thirikari ya President William Ruto ndĩkoretwo ĩkĩenda gũthikĩrĩria ona kana kũrũmbũiya makaya ma Kenya o rĩrĩa kwĩna thĩna Kenya agathiĩ na mbere ningĩ kuona maũndũ manene ma wĩtangi mũnene wa mbeca na mahũthĩro mangĩ matarataũkĩka. Koguo Kenya nĩ marakaya makoiga kwĩna thĩna no na kwĩna thĩna. Akenya acio makoiga nĩ mararakara na makang'ũrĩka nĩ ũndũ wa kuona wĩtangi kirorio maũndũ-inĩ matarĩ ma bata nĩ gakomba na magno marathiĩ na mbere na kũgaya ũmũthĩ ikorwo macũthĩtie minister gĩtarĩria kũrĩa ici cia budget makĩria ma 8 rekega tarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Minister wa mbeca ũmũthĩ mathainĩ egwĩkorwo agĩthiĩ temanie budget nene ya makĩria ma ciringi tririoni 4.8. Budget ĩno ĩrathomwo o rĩrĩa Kenya mena makaya maingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũritũhĩrwo nĩ ũtũũro. Ũguo wĩra ũmwe minister egwĩkorwo naguo mũnene nĩ kũhoreria ngoro cia Kenya na kũmahe mwĩhoko mwerũ. No haha ngathĩti nĩ gatarĩria ti handũ hahũthũ tondũ economy ya Kenya nĩ ĩgũthĩtwo nĩ ithingithia cia kuma nja wa bũrũri wa Kenya
na ithigithia ingĩ cikiumĩte o gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo maũndũ mamwe marĩa mathingithĩtie economy nĩ maũndũ moimĩte na nja, na maũndũ mamwe no marĩa magĩkoretwo me ma gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa mathingithĩtie economy thiĩte na mbere na kwambatĩra thogora wa maguta na mathĩna ma ica ikuhĩ ta mathĩna maya matũng'etheire ma mũrimũ ũyũ ũtuthũkĩte wa Ebola. Macio mothe nĩ maũndũ mathingithagia economy. No ona gũtari ũguo, ataramu nĩ marakinya handũ magetĩkanĩria makoiga nĩ gũkinyĩte handũ wa Kenya matabatiĩ gũkorwo makĩigĩrĩrwo mũrigo ũngĩ wa magoti. Akenya mangĩigĩrĩrwo magoti makĩria, aingĩ nĩ gũthinĩkana megũthinĩkana, ona matingĩhota gũkĩra tondũ tayari maũndũ nĩ kũritũha maritũhĩte. Thogora wa betũrũ wambatĩrĩtio nĩ mbara iria ikoretwo gĩcigo-inĩ kĩa Gulf. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩmabũrũri, na gĩkĩ no kĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtindĩkĩte ikĩro cia inflation gũkinya igũrũ ũterega kuonekana kaĩndĩ-inĩ ka mĩaka ĩna, na inflation ithaa icio ĩrũgamĩire gĩkĩro gĩa 6.7%. Thogora wa Kenya nĩ ũndũ wa thogora mũno. Thogora wa irio koretwo ũkĩa kĩmwe kĩrĩa bũrũri wa Kenya kaira tũra akamego gĩthiro na no marora kĩhumo betũrũ na Kenya kũratũ mũthenya wa ici kana kiumia gwĩkorwo manyiri tondũ thikũ ithata nĩ gwĩkorwo mathogora mũthenya wa Kenya makoragwo macio ũrĩa gũgũikara. Kenya makoretwo hĩndĩ ĩrĩa Epra thogora me wasiwasi final ĩroneka we mathogora maikorwo makĩamba makoretwo makiuns bill ĩgwĩtũma thabata ũkũhamba bill ĩno ĩna itanya rĩa wongereri wa mbeca iria ciũnganagio magoti-inĩ, na no yendekithĩtie maũndũ mangĩ megiĩ ũgarũrĩri wa mawatho megiĩ magoti. No haha mendekithia mamwe nĩ megwĩtũma bei ya indo imwe ikorwo igĩthiĩ na mbere na kũhamba. Akenya aingĩ mareciragia thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩnyihia mahũthĩro mayo ma kĩmbeca. Gwĩthĩna nĩguo mũndũ ekaga, mũndũ ndathiaga na mbere na kuongerera mahũthĩro ma kĩndĩ atarĩ na mbeca. Hĩndĩ ũtarĩ na mbeca nĩ mahũthĩro maku ũnyihanyihagia, na Akenya mareciragia thirikari ĩgũka gũkorwo ĩkĩnyihanyihia mahũthĩro mayo ma kĩmbeca. No thirikari ya Kenya kwanza ona gwĩthĩna nĩ mahũthĩro mayo ma kĩmbeca ĩthiĩte na mbere na kuongerera, na nĩkĩo ũraigua budget ĩrathomwo ĩrĩa ĩtarĩ yathomwo rĩngĩ orĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na ũndũ ũngĩ wa bata haha kwĩ Minister Mbadi agĩthoma budget ũmũthĩ nĩ atĩ Akenya rĩu nĩ andũ ogĩ mũno. Akenya nĩ makoretwo makĩarahũka maita maingĩ kũregana na maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka karĩ kana makaigua karĩ ma kũmahinyĩrĩria. Koguo Akenya aya ti arĩa tene, aya nĩ andũ ogĩ mũno, aya nĩ andũ makoragwo magĩthũrima maũndũ, na Akenya nĩ makoragwo magĩtaũkwo na ihenya nĩ maũndũ marĩkũ maroneka ma kũmahinyĩrĩria. Nĩkĩo roro rĩu matanya ma bei ya thitima marambire kũigwo kando wa Kenya kwambũrũrũka, na tayari kwĩna Akenya mareyaria na makoiga matiretwo ya kĩigo kĩa arwaru wa Ebola. Aya nĩ arwaru wa mũrimũ wa Ebola moimĩte kũrĩa Amerika, na kĩigo gĩkĩ kĩa arwaru ayo gĩkĩ nĩ kĩũndũ Kenya na gwĩka maandamano. Koguo Akenya nĩ makoretwo makĩyaria na njĩra nene na makoiga matigwĩtĩkĩra maũndũ ma kũmahinyĩrĩria. Koguo haha Mbadi andũ mangĩ na njĩra ya kuga gĩthiĩ na mbere kũiga tũtigĩtie oro kiumia kĩmwe tukinye na ithano June wa 20 Gen Z na magoti merũ thirikari mwaka ũcio ona nĩ yacokire kweherio. No warĩ mũnene mũno tondũ ciana nyingĩ cia Gen Z nĩ ciacokire kuonio ruo, ona kĩhĩri gĩa ciana ici gĩcoka kũragwo na angĩ magĩcoka kũrũmĩrĩrio na maũndũ ma ũnyitwo wa mĩgwate. Budget nene tao ya mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ nganja, ngathĩti nĩ ĩratarĩria ĩkĩrĩ nditi nene na nĩ nditi nene oma. Budget ũririkane nĩ matanya ma ũhũthĩri ma kĩmbeca magĩ thirikari nĩgetha icoka gũtuĩka nĩ ikũhũthĩka, no mũhaka mbeca icio he handũ cikuma. Ũndũ ũmwe mũnene ũkoragwo ũgĩteithĩrĩria thirikari kuona mbeca nĩ ũhoro wa ũngania wa magoti. Ũguo Mbadi nĩ atanyĩtwo gũgĩtarĩria magoti maya, na haha nĩ Akenya megũgĩkorwo mathikĩrĩirie mũno tondũ magoti marĩhagwo nĩ mũingĩ, na hĩndĩ ĩrĩa Mbadi egũtarĩria magoti kũrĩa mekuma, Akenya haha nĩho megũkĩmenya ihinyĩro
iganĩte marĩ moi maũngania ciringi 3 jetie no makiria ma ciringi 3 na ha togo shagobo kana ga ciringi 90 na gũkũ thĩ city kaningi Kenya oba makiria igana rĩmwe rĩa 16 nikio a Kenya mokirire thirikari muno makiuga thirikari no mbeca arahũthĩra na maica ma Kenya mo ona mbeca ikihũthĩkaga maica matinahũtha maica matinacenjia maũndũ mathiĩte na mbere na kũritũhĩra a Kenya kawaida o ũrĩa thirikari ĩna budget nene noguo a Kenya mekuhinywo magoti maya magĩthiĩ na mbere na gwethwo tondũ nĩ twetĩkanĩria na twiga atĩ mbeca nyingĩ thirikari ĩkĩonaga kuma magoti-inĩ kũigua waigua budget ũrĩa inene nĩ kuga haha noguo a Kenya megũgĩkorwo makĩhanyũkio nĩgetha magoti ma kũnyitĩrĩra budget ĩno makorwo nĩ mekuonekana haha hakĩrĩ na ũgwati ũngĩ mũnene o toguo ndagweta thirikari angĩkorwo nĩ gũcoka ikomba-inĩ rĩa mbeca gũkũ bũrũri-inĩ tondũ iga megũkomba makĩria ma ciringi birioni 995 koguo thirikari yacoka ikomba-inĩ rĩa mbeca gũkũ bũrũri-inĩ gaka nĩ kaũndũ gegũka gũthinĩkania ahũri a biacara tondũ thirikari yoka gũcindanĩra ngombo na biacara na hihi na tuge gũcindanĩra ngombo na andũ kĩũmbe haha niho biacara nyingĩ icokaga gũkwĩra kana ona gũthinĩkanĩra tondũ biacara itingĩhota gũcindana wega maũndũ-inĩ ma ngombo na thirikari bengi nĩ ikinyaga handũ wega gũkombera thirikari mbeca mũndũ kĩũmbe kana private noguo biacara nyingĩ iria cikoragwo cikĩhocia maũndũ-inĩ maya ma credit kana maũndũ maya ma biacara haha niho icokaga gũtuĩka nĩ ciahohera mũng'ethanĩro guo ũroiga atĩa reke njoke ngwĩre mũng'ethanĩro ũrĩa ũrerie maũndũ maya ma budget tũgũkorwo tũkĩmaingĩra nĩmo mahe ngathĩti rũciũ tithio hanini o rĩngĩ ngwĩre ũhoro wa ũrĩa warĩ wa mbere kĩno nĩ gatho wa gacikema kĩa DCP athiru budget ĩno na kĩhokia ũrĩa wĩtagwo Gachagua nĩ acoka wa nĩyo ĩngĩrwo boya maũndũ ma mũingĩ na akiuga ũrĩa budget ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana na akiuga thiri haha nĩ thirikari kũrenga mahũthĩro mayo ma kĩmbeca na kũnyihia witangi mũnene wa mbeca nĩ witangi ũkoretwo ũkĩonekana mũno na akiuga ũyũ nĩ ũndũ nyagia ciringi 3 ari ciringi 3 korilion ema matinagena kiuga ati ya ciringi 1 ino nĩ jimionere koneka na mahũthĩro ma kĩmbeca Gachagua nĩ aroigĩte ati finance bill ya mwaka wa 2026 yokete guthinĩkania mũingĩ na magoti makeria na akiuga ino nĩ bill iroka kũgũtha Mũkenya igũtha rĩhana rĩa kĩũrago na agĩcoka akiuga ino nĩ bill ũgwati nĩ aroigĩte ino nĩ bill igũthinĩkania mĩciĩ households nĩ igũthinĩkania mĩciĩ ya Kenya biũ na kũingĩ kũratuĩka ona nĩ gũka gũtunyũkithia a Kenya ihoto cia budget bilionea umwe wĩ thirikari-inĩ na kũrũmbũiya billionaires 50 arĩa onao me thirikari-inĩ no gũtirĩ handũ Mũkenya wa kawaida ũrĩa 5 arĩa onao me thirikari-inĩ no gũtirĩ handũ Mũkenya wa kawaida ũrĩa kirabere na aracokire aroiga budget ino rametire kila budget nĩ gũka gũthinĩkania mũingĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ya Kenya mekũgathĩkĩrwo magoti makĩria nĩ kuga a Kenya nĩ gũthĩna thĩna tondũ matirona kana matirongerera kĩrĩa monaga nĩ kũnyiha kĩranyiha Gachagua nĩ aroigĩte atĩ rĩu wa Kenya ona gũtirĩ kĩndũ marahota kũhonokia ĩrĩa ĩtagwo saving tondũ mbeca itiraigana ona ũgũri wa indo no thĩna andũ nĩ matigĩte kũgũra indo imwe magũraga nĩ ũndũ wa kũremwo gwĩkinyĩra na aroiga andũ makinyĩte handũ ha kũremwo nĩ kũgũra nginya indo cia bata na aroiga thirikari nĩ yũranĩtwo biũ na mũingĩ wa bũrũri ũyũ tondũ mũingĩ guo ũgĩkuruma nĩ kũritũhĩrwo nĩ maũndũ thirikari ĩyo no kuga ĩroiga makĩberato mũingĩ nĩ mone gwĩkara mona no ga ũrĩra mafa makĩbeca atĩ makio na mesha ũrĩa wa tene ũkĩgara ũkare ũtimarai na agacoka kwa igen ningĩ watigirwo tũbeca tũrĩa tũnini watigirwo twa igoto ũkiuma nja kũgũra kĩndũ ũrakora gũtirĩ kĩndũ kĩragũrĩka nĩ goro nĩkĩo a Kenya mathiĩte na mbere na gũthĩna nĩkĩo a Kenya mena marakara na gĩkĩ nĩ kĩrĩa Gachagua aretĩte economic fatigue a Kenya
magakinya handu kohana mundu wigirirwo murigo ciande na murigo uyu gakinya handu gakorwo ni urituhire muno na riu maguru ma mundu uyu ni makinyite handu ha guthinikanio ni murigo uyu wi ciande-ini ciake koguo budget ibatie guka kwaura mundu uyu murituhire murigo no ti guka kumuongerera mirigo muthenya wa ira ningi mung'ethaniro wi wothe United Alternative Government ni marokire na mararekereria budget muhiano yao na maroigo uria thirikari ibatie gukorwo igika nigetha ihuthirie a Kenya murigo budget ino irathometwo ni Kalonzo Musyoka no atongoria ya mung'ethaniro marakiriho Kalonzo na mung'ethaniro ni maroigite budget jarieto thirikari irenda ino budget ya ciringi trillion inya turuma inyanya maroigite ni cruel maroigite giki ni kiundu gitagereire na kiundu gia kwagatha kiundu gia guka guthinikania mweke biu budget ya mung'ethaniro iretagwo Kenyans first numbers that work ne rafagito uria mbeca igwikore kirorio maundu-ini ma bata maundu megie githomo na maundu megie ugima wa mwiri na mung'ethaniro ni uroigire ati kwina mbeca nyingi ikoretwo ikirorio maundu-ini maria maroneka ni matuhu mutheri mung'ethaniro gukiri uguo ne ugite mbeca nyingi ikoretwo ikagairwo thingira wa iregi mbeca icio nyihanyihio koguo mugayo wa State House makoigo batie gukorwo kinyihanyihio na nikio budget ya mung'ethaniro iracoka thi igoka ciringi trillion inya turuma ithatu gaka ni kaundu ga kuga budget ya mung'ethaniro iri thi na makiria ma ciringi billion 500 mung'ethaniro ni urendekithia kandarathi ciothe cia SHA ikanjo na magacoka makoiga a Kenya mehererio magoti ma nyumba nigetha mone kana ni marikinukagia kindu tondu kiria giothe a Kenya marathukuma kiratigwo oro magoti-ini mung'ethaniro no wendekithitie mivango President William Ruto aninire ta mubango witagwo wa Edio Afya na mubango witagwo wa Linda Mama marenda mibango yo ecokio Edio Afya wale mubango wa urigiti wa ciana ciothe cia secondary na Linda Mama yari ya guteithia atumia ikiro cia thi nigetha mahote kuheagirwo ciana thibitari oho mung'ethaniro ni ugite handu ha State House kuhoyo mabilioni maria tukoretwo tukiona mithafara ya andu mathiete kwakwo nacio mbeca icio irorio maundu-ini ma githomo gia primary na gia secondary nigetha githomo giki giothe gikorwo gikiheo mbeca na maheo bia ciothe ni thirikari kana githomo giothe gikorwo gikirugamirwo ni thirikari mung'ethaniro gukiri uguo ni urendekithia githomo giki gia primary na secondary gikorwo gikiheo ciringi bilioni 737 koguo ni kuongerera marongerera mbeca ici kuringana na kana utiganu na uria thirikari ikite mung'ethaniro no urendekithia magoti ma maguta manyihanyihio kana matinio getha viondo vya kirugama na igacoerera ni thogora wa maguta kwambatira na magatariria maundu ma uria ndithuru ingikorwo ikiuma ciringi 150 ni muthenya wa fera matiruru na hiana cirongore na market ya ni hori riria bururi ugikorwo haro ratari na roiga cindikire ona tezi ciothe thie cha ndithioro hathie na mbere orders no kuongerereka irongerereka customers no kuingiha na ndiri na mbeca cia kuongerera stock nigugite customers nikio na riu mwiroreri ngoro ngigucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gututua number 1 guoka ni gukumenyithia maria mari thiini wa Magathiti o muthenya wa mwambiririo ngina muthenya wa Friday ngoro ngioya mweke uyu ukorwo ngigukuria ukorwo ugisubscribe thiini wa channel ino nigetha hindi o yothe video ta ino iri ikoragwo ikiumira ni uri ikoragwo wi wa mbere kumenyithio na nduri hitukagwo ni undu ona uri kure kicoke kuria Magathiti-ini ta uria turatamburukirio ni muthuri ti igatonye wa Mbugua mena karibu sana muingi tugithathaura Magathiti aya gacokereria tugithi na mbere kumurika maria Magathiti thiri yaku no imwe tu murimi wenda kwina mubango wa thirikari wa guthie na mbere na gukomba mbeca makiria makihuthira magoti mamwe ta collateral giki ni kindu kiria gitagwo gia securitization otie mwingi tondu ni kuga magoti maria mangihutho ta security woini wa ngombo njeru maundu maya matingiehereka no undu-ini wa mwanya thirikari ikoretwo ikira Kenya ati kuoya ngombo makihuthira magoti ta maya ucio ti undu wa gukomba kana maroiga ti gukomba ungiria andu aingi arĩa me thirikari-ini maroiga kuoya ngombo security maroiga icio ti ngombo no ici ni ngombo gutiri undu ungi cingikorwo atitaga asset sales no maya ni maundu ma thiomi koragwo thabu neno ni njira njeru ya kuhithania ngombo nigetha ngombo ici tigacoke gutuika ni ciekirwo ikiro-ini cia kawaida cia thiri tayari thirikari ni ibangite gukomba ciringi bilioni 100 makihuthira igoti ria manyumba ta security ni kuga ona mung'ethaniro uria
aria mago kuga matika ya mama tireta gore tena ndio gobo na shiriki mwere mero nadrik todo da ogogerere gobo ya shiriki bilioni igana rimwe ria mirongo iri o makihuthira igotirire ria barabara. Thirikari no irenda gukomba ciringi bilioni 387 na ici ni mbeca igũkorwo igĩkombwo makĩhũthĩra igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa Railway Development Levy nĩrĩo rĩkũhũthĩka ta security. Igoti rĩtagwo Air Passenger kũratuĩka nĩ rĩhũthĩkĩte kana nĩ rĩkũhũthĩka gũkomba ciringi bilioni 154. Igoti rĩrĩ rĩa RML rĩkoragwo rĩrĩ ciringi 25 oro rita nĩwe wokire akĩongerera igoti rĩrĩ rĩatwĩrĩre rĩrĩ ciringi 18. Icio guo ciagweta 25 cia igoti rĩrĩ nĩcio ithiĩte igakomba ciringi bilioni 175. No mũbango haha nĩ tũkorwo tũkĩongerera ngombo ĩngĩ ya ciringi bilioni o tũkĩhũthĩra mbeca ingĩ na tũkũhũthĩra ciringi ingĩ 5 cia igoti rĩrĩ. Nĩ kuga atĩ harĩ igoti rĩrĩ ndatarĩria ndũigana ciringi 25 harĩ o rita nĩ kuga ciringi 12 cia igoti rĩrĩ igũkorwo irĩ securitize kana cioeirwo ngombo nacio igoti rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ rĩa ũthondeki wa barabara na nĩ kuga ciringi 12 ciagĩthiĩ nĩ kuga honge ciothe cia ũthondeki wa barabara cia thirikari igũgĩkorwo igĩtigĩrwo ciringi 13 oro rita. Igoti rĩrĩ tayari nĩ rĩkĩoeirwo ngombo narĩo na hena mũbango wa kũrĩongerera. Igoti rĩngĩ tayari narĩo nĩ rĩoeirwo ngombo na igoti rĩtagwo rĩa sports funds rĩrĩ nĩ igoti rĩrĩa twahũthĩrĩte security hĩndĩ twakombaga ciringi makĩria ma bilioni 44 hĩndĩ ĩrĩa twakaga kĩharo gĩkĩ gĩtagwo Talanta Stadium twakire tuhũthĩrĩte igoti rĩu kambuni kombeire mbeca ya heyo kambuni ĩno na kambuni mũbango ũyũ mũno kũgĩa na nĩgetha macoca cia kũrĩ atoni nje ĩno yothe nĩ yũkĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ ta ndĩ nyoro nĩ akoretwo akiuga ũyũ nĩ thirĩ ũkabatithio rĩtwa rĩerũ koguo no thirĩ ũgetwo rĩtwa rĩngĩ na koiga ikĩro cia thirĩ cia kĩmabũrũri nĩcio irahithwo mũtaratara-inĩ ũyũ wothe. Njĩtĩkĩria tũkinyie maũndũ ma budget hau tũthiĩ maũndũ mangĩ na gũtuĩka mathaa nĩ mainĩkĩrĩra cia budget tukinyie hau. Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua nĩ oigĩte atĩ nĩ arenda gũthiĩ wĩhithio wa thikũ 45 egũthiĩ gwake kũrĩa wa Munyoro. Nĩ rita rĩa gatatũ Gachagua gũthiĩ mũciĩ gwake keheri-inĩ kwĩhingĩra na kwamba gwĩcũrania maũndũ maigana ũna. No arũ nake rĩu nĩ maroiga akiuma haha egũgĩkorwo akiuma na kĩũndũ gĩgũgĩcenjia ũteti wa bũrũri kaimana na no gwĩkorwo nĩma tondũ ũngĩrora maita macio merĩ Gachagua anacoka wa Munyoro kũgĩra nditi oimagĩra ena mayũ merũ ma gĩsiasa. Rĩa mbere athiĩte keheri-inĩ kũrĩa wa Munyoro kwarĩ mweri wa gatano mwaka wa 2024 na hĩndĩ ĩyo arĩ Deputy President. Hĩndĩ ĩyo na ndathire magongona ma thirikari kaingĩ nĩ gathikwo mũgwanja. No hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa ngucanio ciake na President William Ruto ciehĩrĩirie mũno na Gachagua ona ndathire kĩharo-inĩ kĩa ndege kumagaria President wa Uganda Yoweri Museveni hĩndĩ ĩrĩa acokaga kwa mũciĩ na wĩra ũcio acokire kũrutwo nĩ Chuba Mukomana Raila Odinga tondũ President William Ruto we nĩ athiĩte thabarĩ bũrũri-inĩ wa Rwanda. Gachagua oka oigire kana okire agĩtwĩra ararĩ mahoya-inĩ ma kwĩhinga kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya. No oimĩra Gachagua nĩ okire areganĩte na mĩbango ya gĩthirikari na akĩnyita mbaru ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũkĩrehe thĩna na ũtekwenda kũigwo nĩ andũ arĩa me thirikari nĩ mũbango wa one man one shilling akĩũnyita mbaru. No acokire kũbinga maũndũ ma andũ gũtharĩrio manyũmba na akĩambia gũcokanĩrĩria andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No acokire gũkĩrĩra mũtaratara wa magoti merũ maya nĩ magoti marĩa matarĩirwo thĩinĩ wa finance bill na nĩ agĩcokire ahagũrwo Gachagua ũrĩa rĩngĩ acokirio kũrĩa wa Munyoro na akĩamba gwĩkirĩra na ekagĩra maũndũ make mothe gũkũ. No agĩcoka kuma na kĩama kĩrĩirwo kuma Munyoro koiga nĩ na kahinda egũcoka na aroiga ario na andũ ikundi itiganĩte no oigĩte ũhoro wa mũng'ethanĩro gũkorwo makĩnyitana na magetha mũndũ ũmwe ũrĩa ũgagĩkorwo akĩng'ethanĩra na President William Ruto na kũratuĩka mĩbango ta ya kũrĩ mwena wa Karau no egũgĩkorwo akĩbangĩra gũkũ wa Munyoro. Gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩa Julai 13 Kenyambe nginya hau macio nĩ maũndũ matarĩirio nĩ ngathĩti ya The Standard bengi ya NCBA o rĩngĩ ũririkane mena mũtaratara ũretwo wa fuel cashback campaign ũkoretwo na ngucanio ndũrũ mũno ciĩgiĩ mĩkana mĩingĩ igathĩkĩtwo mũhiano nĩ bũrũri wa Amerika. Gũkũ nĩ kũndũ andũ amwe makoretwo makĩgirio gũtũma thabarĩ ona angĩ nĩ makanjĩirwo visa. Aya nĩ andũ amwe a bata taribari wa kuma bũrũri wa Somalia. Aya nĩ andũ a bata maũndũ-inĩ maya mothe no magakinya handũ makerwo nĩ makanjĩrwo nginya visa matigũkorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo makĩingĩra Amerika. Nĩkĩo maũndũ maya mothe ma World Cup mamũrĩkĩtwo na makamũrĩkĩka na njĩra ĩtarĩ njega. World Cup ĩno nĩ njarie gũkĩra timu cia kĩndũire itũ iria
mĩciĩ 32 ĩno ĩgũkorwo na timu 48 na nĩ rĩa mbere World Cup gũkorwo ĩgĩthakĩrwo mabũrũri matatũ, ĩgũthakĩrwo USA, Canada na Mexico, na Africa nĩ rĩa mbere ĩgũkorwo na timu 10 mabũrũri 10 ma Africa nĩguo kũrĩ tena mabũrũri 10 ma Africa magĩkorwo magĩtwakilisha. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na mũrĩmi ũririkane ndakwĩra Eni oguo niguo kuhana muthenya wa umuthi, nake ucio ni muthuri Tiga Tonyo Bugomen ari kuria mwena wa studio cia Kameme kayo ka muingi agakorwo agitutamburukiria magatheti ma muthenya wa umuthi kana mohoro maria mekwandikitwo na ndemwa nene thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi na njira ya mako gwa Kameme gine gwa gakora gatho cia gutumbari wana uya ukumenyie ngoroge amwe ugisubscribe thini wa channel ino na we ukoretwo usubscribete. Asante sana ni undu wa gutucagura na gututambura. We utari subscribe koro ugisubscribe ni gwa bata muno tondu hindi yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo wi wa mbere kumenyithio. World Cup ni rabia muthenya wa umuthi kuria Mexico igukorwo igithaka na South Africa kuria mucii munene wa Mexico niguo Mexico City, na umuthi niguo bitika cigukorwo cigikiambiriria. Ni gukorwo ngiuka haha nigetha gukumenyithia maria marathi na mbere. Ririkana South Korea na South Africa na Mexico na bururi ungi witagwo Czech Republic ciothe cie thiini wa group imwe, na niyo igukorwo ikiambia mithako yayo muthenya wa umuthi. Asante sana ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria mari thiini wa magatheti muthenya wa umuthi. Reke turie kariko tugacemania o haha o mathaa o tamaya muthenya wa rucio kuma guku gwa kurana ngogoro ngikwendithĩria muthenya mwega urorimia gukumia na urotinda thayo. Asante sana na kwaheri kwa sasa, tupatane hapo kesho.